Negatho horingi ni undu wa gwitikira gutucagura ni ihinda riu ria gugutamburukiria tukumenyithie uria gwagitinda kuhana. Nie njitagwo Gishimo Joseph na tugukorwo tugiteithania na Liz Wangari niwe mwathiriri na njira ya ciiko koguo ndire gwika thiini wa studio. Tukiambiriria President William Ruto ni athite ministry ya githomo gukorwo magitiria muthenya wa kuhingura thukuru thiini wa tamu ya keri nginyagia hingo ria thirikari ikuruta mwerekera mwega. Une kumana na mbura ya muihuro na iria yanangite irathi thiini wa mathukuru na riri amwe aria mahamurithitio miciini yao ni undu wa muihuro mambite kambe cia ihinda thiini wa mathukuru. President augite ati ikinya riri ritacukitio niguo kugitira arutwo kuona urathi wa riera wonanitie ati mbura ya muniko no iguthie na mbere na kura ona makiria. Mwangi wa Maina no ratwambiriria na ripoti ino. Ndumiriri ya President kuma thigiraini wa iregi thutha wa mucemanio na ndudu ya maminista icorete mbica ya hathara nene iria icungiriirio ni mbura ya muniko kuria gukinyiria riu wa Kenya 210 matete mioyo yao. President oigite thiku ciukite cia gukorwo ari ugwati makiria kuona mbura ino iguthie na mbere na kuongerereka. Meteorological reports paint a dire picture. The rains will persist, increasing both in duration and intensity for the rest of this month and possibly after. Ugwati uyu niguo ucungireirie President gwatha ministry ya githomo gutiria muthenya wa kuhingura thukuru tamu ya keri niguo kugitira arutwo. Mashule yale yalikuwa yanatarajiwa kufunguliwa Jumatatu sasa hayatafunguliwa mpaka pale mwongozo mpya utakapotolewa. Riri niryo rita ria keri mihang'o ino iratirio kuona thukuru irararirio kuhingurwo Jumatatu ya kiumia giukite. Family nyingi iria ihamurithitio ni muiyuro miciini yao ciitharire mathukuru-ini kundu gutiganite guku bururi-ini. Kaunti-ini ya Murang'a makiria ya family 50 ciambite kambe thukuru-ini wa muthingi wa Gutu gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya. Family ici ciureire thukuru-ini uyu thutha wa matuika maria maroragire andu 6 kugumira itura riao. Mugiro guku iki ni kirathi marita irathi koguo magitwo gukoma marakoma irathi ta 4 tondu atumia nduke matukania na anake na iretu ani nao ni makuigwa matari comfortable koma ringi na atumia arika ringi riuria no kugia thina gutire mundu ucaguraga. Mathukuru maingi mahutitio na njira nene kuona irathi nyingi itingithomekera ta thukuru wa muthingi wa Naikuru ya irathiro kuria mai moreire irathi-ini na gutiga kiguo kiarahite. Imeangalia side ya gate kumaanisha sasa imaji tu kama ingeenda, na unajua nimekuambia bara hiyo ni gate tumetengeneza njia. Mara nyingi maji kwa inaingia baadhi kwa madrasa. Mpaka hata walimu wageni wakiingianga shule yetu walimu wanafikanga wanauliza hapa ni wapi? Gutirio gwa kuhingura thukuru ni ikinya rikenereirwo ni amwe a aciari na atongoria makiucokereria mathomo kiumia giukite ni kuiga mioyo ya arutwo hatikaini. Na Ngai ndoragio kiuria muthamaki witu turi akenu tondu in fact itaguko wadi aigwa mete ndina thukuru etagwo Maina Primary, Thamba Primary, na ciana iria ithiaga thukuru irauma murimo uria igakira murimo uyu itingethie thukuru tondu ciorogotire ni irahobokanire irathi ciothe cioire mai makinyete iguru wa dirisha. Mbura nene ya muiyuro igithie na mbere na guthandana kundu gutiganite bururi-ini a Kenya moritio guikara mari cemba. Riri arutwo meguthie na mbere na guikara mucii kuona imwe cia thukuru ni ithukangitio ni muiyuro ona barabara cia kuhetukira ni ithukangitio na gikiro kinene ni mbura nene ya muiyuro. Giribotera Inooro TV kuma thigiraini wa iregi guku ni mucii munene wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi. Na ihinda-ini riu President William Ruto augite ati mbura nene no iguthie na mbere na guthandana guku bururi-ini na kuria yahota guthie nginyagia muthia wa mweri uyu ona kana makiria. President oritie ministry citiganite makorwo makinyitanira niguo guteithiriria hari gutigirira ati a Kenya ni makorwo magitharwo kumana na muiyuro uyu munene wa mai. Ikua Wamboci no nake uratumenyithia ndeto eno. Riri mbura ithiete na mbere kuongerereka guku bururi-ini Kenya mabatie kweherio nayo ro undu umwe na gutabania kuria demu ciri na muiyuro niguo gutigirira a Kenya ni mahonokio agitugiria aria meheretie mategwathwo. We appreciate and thank members of the public who are already cooperating with government on the evacuation and relocation effort that is underway.
Ruto oritie ministry ya urimi gutigirira ni anyagia irio iria cire thito-ine cia thirikari cia NCPB kuri aria mahutetio gukwa akioria ministry ya ugima wa mwiri kunyitanira na honge itiganite ta ruhonge rwa mutharaba mutune, ngwataniro ya kimabũrũri thiini wa thi ya ugima wa mwiri WHO na ingi nyingi niguo gutigirira motungata ma urigitani ni manyagio kuri magana ma andu aria mekorete haceke kumana na muiyuro. The Ministry of Agriculture and Livestock Development through the National Cereals and Produce Board is directed to make available food supplies in government stores to support this effort. Ndeto ino yukite riri ministry ya ugitiri wa thiini iheanite mukana wa thama kuri andu aria mari hakuhi na ndemu iria cingicungiriria ugwati kaunti-ini itiganite iria ni hamwe na kaunti ya Meru, Tharaka Nithi, Kiambu, Murang'a na Nyandarua gatagati-ini kaingi. Ndeto iria president anyitite mukonde. Areas prone to landslides and mudslides in various counties have been identified as high-risk areas from which the adjacent settlements have to be evacuated. Muthia Ruto ni agathiriirie nyumba cia mohoro ni wirutiri munene hari kuheana mieke ceceni-ini ciao kumemerekia maria makoretwo makihanika. I extend my gratitude to the media for their commitment to contribute airtime worth Kenya shillings 100 million to support response to this crisis. Ginyanagia na riu aria makuite ni andu 210, aria magurarite ni andu 125, nao aria mataronekana magikinyiria andu 90. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Ikua wa Boshi. Na tugithie na mbere na oriri mbura irathie na mbere na guthandana guku bururi-ini na gutiga muingi ukitara hathara nene. Kiuria riu kinene gitari na anja thiini wa meciria ma andu aingi ni uria thirikari ikuhota guteithiriria aria mari hatika-ini, kuona ni gukoretwo na ndereti ya ati thirikari thiini wa kahinda karitu ga kugiginyana ni undu wa wagi wa kigina. Ta uria mwandiki witu wa Njiro Meta Al Hakim aratariria, thirikari ni rutite ihoya kuri andu kiumbe ro umwe na ikundi cia andu a wendi mwega cikorwo cigiteithiriria hari mibango ya guteithura aria othe mahutitio ni hathara ya muiyuro wa mbura. Isheni kuhe thirikari ni yumukanite ati bururi ni ugumirwo ni uritu wa kibesha uria utigite mafataro maingi ma thirikari undu umwe na mibango yayo ya uthii wa na mbere itagutangikirwo. Akiaria rithingira-ini wa iregi, President William Ruto ndaumukanite ni kigina kia besha cigana cigitwo keheri-ini cia gukinyaniria mibango na mitaratara ya guteithiriria a Kenya. Treasury has been mobilized to, number one, prioritize disbursements to counties to make sure that counties have the necessary resources to deploy intervention to manage this crisis. Oho President William Ruto ni athite ministry ugima wa mwiri kunyitanira na honge itari cia githirikari guteithiriria aria magomeirwo ni hathara ya muiyuro. The Ministry of Health is directed to work with development partners including the World Health Organization, AMREF, Red Cross, UNHCR, World Food Programme and other relevant humanitarian agencies to mobilize resources and logistical support to avail essential drugs, food and other medical supplies to those affected. President ni athiete na mbere na kuria a Kenya kwirutira na guteithiriria arunao aria mahutitio ni muiyuro kugerera wafici ya munini wake Rigathi Gachagua. Private sector persons, individuals and organizations who wish to contribute to this national effort, the Office of the Deputy President will coordinate that effort. Miario ino ya President William Ruto ni rarahura kiuria gia ikaithirikari haru tondu irahoya uteithio hari gukinyaniria mubango wayo. Wa Njiro Meta Al Hakim, Inooro TV.
Kwena riboti ĩngĩ haha na President William Ruto nĩaugĩte atĩ ũgwati wa mbura ya mũihũro nĩweregereirwo kwambatĩra ona makĩria kuma weekend ĩno ona kĩhuhũkanio kĩretwo Hidaya kĩrĩa kĩna thibidi ya kilomita 80 harĩ o ithaa gĩatonya gũkũ bũrũri-inĩ. Dalili cia kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩciambĩrĩirie kuonekana kũrĩa gĩcũa-inĩ na honge cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya kũrutũrũra andũ thĩinĩ wa iria nginyagia honge cia ũrathi wa rĩera ya kũng'ethanĩra na mogwati gũkũ bũrũri-inĩ maheane mwerekera wa kuhoererekera kwa ugwati wa kihuhukanio giki. Mwena wa gĩcũa-inĩ rũhuho rũtonekaga kaingĩ rũrĩa ruongereire mathire ma makũmbĩ na ruhana ta rũngĩmunya mĩnathi nĩ rwambĩrĩirie kuonekana. Ũyũ nĩ ũrathi wa kĩhuhũkanio kĩa Hidaya kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kũmba gĩcũa-inĩ na gĩtonye gatagatĩ ga bũrũri kũrĩa kĩrekũĩrwo gũcũngĩrĩria mbura nene. This cyclone named Hidaya could hit any time and is predicted to cause torrential rain, strong winds, and powerful and dangerous waves, which could potentially disrupt marine activities in the Indian Ocean and settlement along the Kenyan coast. Nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũngĩcũngĩrĩrio nĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ, rũhonge rwa ũgitĩri gĩcũa-inĩ nĩ rwambĩrĩirie kũrutũrũra mũingĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Hindi na mĩhang'o ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wa kuhĩrĩria maĩ maya igũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 5 iria rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩgũkorwo na ũgwati mũkĩrũku. Kuanzia saa hii hakuna mtu anatakana akwe ndani ya maji mpaka tarehe 5 iishe vile tumeelezwa. Metutatiza sana. Kiangalia hao jamaa zetu pia wako stranded juu sasa pia wametegemea hapa. Na riziki leo naona imeingia mchanga. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, kĩhuhũkanio kĩa Hidaya kĩgũkorwo na ũraihu wa mita 2 na ũguo nĩ kuuga atĩ no gĩkunĩke mũndũ mũgima arũgamĩte. Kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩakinya gĩcũa-inĩ kĩgũkorwo na thibidi ya kilomita 80 harĩ o ithaa na kĩna ũhoti wa gũkinya nginya ihenya rĩa kilomita 110 harĩ o ithaa kĩgĩtonya na thĩiniĩ. Matu marĩa kĩrahurutĩra kuma iria-inĩ nĩmo marĩ na ũhoti wa kũrehe mbura nene gĩcũa-inĩ na kũraya na iria. Our country must act decisively and swiftly to mitigate the devastating impacts of the present crisis and protect life and property. Hĩndĩ ya kĩhuhũkanio gĩkĩ, mĩhang'o ya ũkui iria-inĩ no ĩgũtharara. Ũguo nĩ kuuga atĩ indo iria bũrũri wendagia na nja kũhĩtũkĩra meri ta macani na kahũa cikwamba gũikara thitoo-inĩ cia Mombatha na indo iria bũrũri ũrehagĩrwo na meri cikwamba gũikara mĩena-inĩ ya iria kũrĩa gũtarĩ na kĩhuhũkanio gĩkĩ mbere ya ciũkĩte gĩcũa-inĩ kĩa Mombatha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gatho Waweru wa Nyambura na kĩhuhũkanio kĩu kũragĩtuĩka nĩ ũgwati mũnene na ndikiwĩka kĩhana karũhuho twetaga karĩtwa kangĩ kau no ndetigĩrĩte mũno makĩria. Makiri ma aikari kuma mũkuru kwa Ruben nĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro na nĩ thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Nyũmba ciao cimomoretwo na nĩ thutha wa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki kũheana mwerekera wa kweheria rĩothe maraikara kũrĩa kũngĩgĩa mĩtino ya mĩaraho. Njambi wa Njaũ atinda mwena ũcio. Ũmomori wa hinahi ũkorire aikari amwe mateharĩirie kũrĩa maretaga mĩciĩ gũgĩtigwo kũrĩ matigari ma mabati na mbao iria mahũthĩrĩte gwaka. Amwe mekũragĩra kũhonokia kĩrĩa kĩnini mangĩhota na amwe makorwo matekũhonokia onake nĩ amu kwao nĩkuo kwambĩrĩire kũmomorwo. Agĩũka gũtũmomorera toguo mũrona na andũ aingĩ mũno nĩ matuĩka homeless. Tũtirĩ na gwa gũthiĩ aspa nao na biacara citũ tũtirĩ na gwa gũcitwara. Na no njũrie thirikari tondũ kwĩna affordable houses ci harĩa na nĩ ndĩku mambe mathamĩrie andũ arĩa mena ciana nini na itirĩ na gwa gũthiĩ na mbura no ĩrathiĩ na mbere kura.
aikari aya maugite hathara iria mathiite ndingitaririka na gukinyiria riu gutire ndumiriri imakinyeire kuma kuri thirikari. Thirikari yoka kindu ta thaa ithano kwambia gutuma morera o hindi andu marebanga gwetha kuria tukwambia guthamira tondu andu aingi maraikaraga haha guku kwina ciana aingi ona mathire wira mundu gukora ndari indo ndari ona kinyumba ni ya momoro watigwo tari kindu. Rose uria ni muikari na muhuri biashara mukuru kwa Ruben augite ati nginyagia riu matie kuria marirara kana kuria mariroria ciana ciao. Asa gutire mundu tuhete ona mbeca iria twikite ni ikuneanwo gutire mundu mbeca onete na gutire kwandikwo twandikitwo na gutire undu turamenya riu ona turona ta maramomora tutiena gwa guthie. Umomori ota uyu ni wikirwo itura-ini ria kia Maiko guku Nairobi aikari makieherio kuria kungigio gwati wa miiyuro na miaraho ya mai. Guku ni kumwe kuhutitio ni watho kuma kwe minista wa ugitiri Kithure Kindiki wa andu mathame kuma matura-ini mao mbere ya mathaa 48 mathirite niguo kurigiriria hathara. Aikari a mukuru kwa Ruben matigitwo matare na wikaro na gwa guthie thutha wa kurutirwo mukana ni minista wa ugitiri wa thiini wa kuga ati andu aria othe maikarite kundu kungikuo ni mai kana kundu kungionekana hathara ya muiyuro mathame thiini wa mathaa 48. Ngiribotera Inoro TV kuma mukuru kwa Ruben kaunti-ini ya Nairobi njitagwo Jabi Wanjau. Tukima kwa Rubeni mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga nake ni okireire mubango ria thirikari ikoretwo ikigathika aniguo kungethanira na hathara ya muiyuro kwa muhiano ari kumomorwo kwa nyumba mukuru kwa Ruben akiuga ati ya Kenya ya matire na gukorwo magitwarwo. Oho ningi ni okireire minister wa githomo guku bururi-ini Ezekiel Mashogu akiuga ati ndari na utauku wega wa wira wake na roho akendekithia thirikari kwanirira muihuro togwati munene wa bururi. Hata jana nilitoka kule Dubai, kule Rabuni nyumbani jangwa, mvua inanyesha kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga ulimwengu mzima. Lakini hawa watu walikuwa hawajapanga mpango. Walijua hiyo mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa. Lakini hakuna hatua ambao walichukua ya kidharura. Sasa mnaambia kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu. Pande mlimani, mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Kuna yale mabwawa. Ukichukua kule inaitwa Seven Forks. Kuna pale Masinga Dam. Kuna Kamburu Dam. Kuna Gitaru Dam. Kuna Kindaruma Dam. Kuna Kiembee Dam. Ni tano zote na zote zimejaa, na hizo damu inatakana zitengeneze stima. Wangajua mapema ya kwamba maji inakuja, funguliweni madamu maji endelee ingie baharini. Aya ni imwe cia ndereti iria tugukorwo nayo tugukorwo tukiaririria maundu macio no mbere ya hau maabitha kuma thiini wa ruhonge rwa mai na maria maturigiceirie kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru nao ni macerete migunda-ini ya aikari na aria menjete ndemu na thiranga itura-ini ria Mwega ona undu umwe na kuria Maraigucu na guthurima uria mai ma ndemu ici mahana kwa ihinda riri kuma na icera riri muingi wa matura maya gukiri uguo kuma wadi-ini ya Naivasha ya irathiro Taraini Nyakairo Mwega na Nyamathi ni moretio matikage na wagagu o wothe wa gutua kwa ndemu ici. Angige Nyamo ni mwandiki witu kuma Nakuru. Muhuhu uri okoretwo ugithiururuka nenda-ini cia ukinyaniria na matura ma Naivasha wa kuga kuri na uhotekeku wa ndemu ici iria iri itura-ini ria Mwega Kinungi gutua riu ni utheretio ni CEC wa mai Naikuru uri orehete maofitha na mainjinia kuma kaunti no guthurima na makauga itire no gwati wa gutua. Sana sana kilio ile ilikuwa imetoka kwamba dam zenye ziko kwa Cedar Farm ndio zilikuwa na shida nyingi ama zilikuwa na hali ya kuweza kwamba zingeweza kupasuka, na tumefika hapo na tumeangalia, na nataka kusema kabisa kutangazia wananchi wa Naivasha kwamba hizo dam zote tatu ni stable na hatujaona hatari yoyote. Twarora damu ithatu na water pan imwe, twarora imwe cie kwa Esther Mwega na twakora cie sawa, gutire ugwati weho. Damu ici citingiuna tondu cina njira ya kuingiria mai na ya kuruta, na information iria irariho
kwenda kwira andu aitu tiama na tutingithaka na maisha mandu tutingenda tucokere undu uria turonire mai mahiu. Murugamiriri wa demu ya Sida akiuga ni mararumirira mendekithia maria mahetwo ni ruhonge rwa mai, nake murugamiriri wa demu ya kwa Esther akiuga mwerekero uria maraheirwo wa kunoria mai ma demu ici makambiriria kumerekeria njira-ini cia mai maria maikurukagia mai nginyagia iria-ini ria Naivasha. Ni tuguthondeka kuria mai maraumira turute giko kiria kiraoka kuhinga hau na no tuge kwa tha ici gutire na giko ki hau ati giko kingigiria mai mathie mai ni mara flow na the level yenye ire fataire twa maruta turamaroria mwena wa mitaro iria mwena wa Ngurumo mwena wa Kianda. Kwa mwena wa Molo aikari a itura ria Kaloleni ni mambiriirie guthama thutha wa rũĩ rwa Molo kuna na kwerekeria mai mĩciĩ-inĩ yao. Kiribotera Inoro TV njitagwo Anigige Wanyamo. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, riboti iyo ya Ann niyo gukorwo igitutwara thiini wa kahinda gaitũ ka mbere ga guikiria ndugagithie kuraihu ni ndiracokereria thutha wa ndagika citari kunene tombe tuthukume na tugicokereria. Ona thengia wa gukinyirwo ni mwaraho kuma demu-ini ya Karimino, aikari maugite matirathama nginya marihwo ni thirikari. Turakunyita ugeni Delight na Kuru Phase 2 ukireherwo ni Username Investments. Turakwenderia eitho vaneka na 950. SMS kiugo na Kuru kuri 20321 hura 0725 000 222. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza, Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Nikafaigiri na gothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wena charcoal niguo gukuhe gothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Ndoigire gakandi kaigathi niguo gutinangerie mathogora ma broti goko Top Care niguo we gwatera mugunda na nikio goko Juja tutinangetie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kwa Joska tugathie the nginyagia 395,000 only. Migunda ino tukuirigeire wega na tugagwikirira mai na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Atiriri developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhe ndetweri haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory, koguo we urathio ku install na duravatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiaigiraga soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau kwigurira yaku hura thimu namba 0707752508 kana wetware ofisini cia Opu Job Center Thika Garissa Road. Nike mundu kaideko woko ni fahari
Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi ngiri igana rimwe ria 40 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itherũ ri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii Ota uria eranĩire ati nĩ kurehe motungata ma thirikari Gatundu North. Honorable Njoroge Kururia, mũmbunge wa Gatundu North, nĩ aramenyithia andũ ake ta ũũ: waki wa Kamwangi Huduma Center ĩrĩa ĩkurehe motungata 17 ministry under one roof ta NTSA, KRA, NSSF, birth certificates, passport, good conduct na ingĩ nyingĩ nĩ mũrĩku rĩu no kũhingũrwo. Ofici citũ cia mĩgũnda Kamwangi rĩu nĩ ndĩku no kũhingũra. Waki wa mĩbango ya kũgĩa na igoti Kamwangi Law Courts nĩmĩrĩku rĩu no kũhingũra. Nĩ mũkũmenyithio mũthenya wa kũhingũra ofici mĩbango ya rĩka na kũu nĩkuo gwĩtagwo Kururia. Deakin College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College, na nĩnjũĩ ndakwĩra Deakin College nĩtũkwĩraga we train beyond the obvious na kĩrĩko kĩu nĩtũigaga. Mũciari ũrethera mwana waku kothi Deakin College nĩtũkwĩraga twĩna ũgĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, tũtikorwo tũhĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi citũ igakorwo nĩ hospitality management, nĩ andũ metaga hotel and catering, tũgakorwo na cosmetology, nĩ hair dressing and beauty, tũgakorwo na fashion and design, oho twĩna kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tũkwĩraga watũrehera mwana waku tũmũrũmbũiye iga maũndũ ma discipline na guidance and counseling ati akiuma goko akorwo ni mundu murungirirĩku na niho tugaga ati in college education tikuthomithia fact rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Karibuni sana Deakin College where we train beyond the obvious. Deakin College. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. na ndio no kima guko tutiare na uru nawe washira ni ndi handu ndagwikite uru na kungikorwo hari handu ndakwitithie kana ngi agutwika mami uri ongiendire kana ngi kondo gwikurakaria ndi ndahera ndi mbere ya Ngai na ndi mbere yaku. Ocean View Ridge wake muciĩ waku na Optiven ikaguthondekera andu hega ha gutubira kuria tumaini tukawikira rugiri ura namba ino 0790 300 300. Optiven. Ngatho no tuthiete na mbere wega na ni ngatho nginyagia we uranyandikira kuhitukira njira citiganite ukikiruta woni waku wigemaine na riboti iria turakurehera. Tukithii na mbere riboti iria ngukwireire mathaa-inĩ mathaa ĩmwe aikari itura ria Gituamba Gatundu ya Rugongo na aria maikaraga hakuhi na ndemu ya Karemeno riu ni morĩtie thirikari ikorwo ikihika na ihenya ta uria kwahoteka na niguo imarihe mbeca cia migunda amu maĩ ni marĩkĩtie gukinya migunda-inĩ yao na nimengetheirwo ni ugwati munene muno makiria. Marauga tari ukuraura kurakorwo na makũmbĩ manene na maria marainainia nginyagia nyũmba ciao ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie nginyagia cioro iria makoragwo makĩhũthĩra kwambĩrĩria kũhoboka. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Nĩ mũrurumo wa maĩ ma ndemu ya Karemeno, thibindi ĩrĩa maraikũrũka nayo arĩ kĩonereria kĩa hinya ũrĩa umanĩte na kwĩhũra kwayo. Maĩ marĩa kũringana na aikari marathiĩ makĩingĩhaga na kwandandũra ũnene wa ndemu ĩno. Taria maikaraga itura ria Gituamba Gatundu ya Rugongo hakuhi na ndemu, maĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria kũrĩa maikaraga ta mĩtĩ ĩno ya Mĩringamu ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũma. Nĩ kĩonereria kĩa ũriku wa maĩ maya mwĩrorete gũkunĩkwo nĩmo. Tarĩu ũngĩrora mwena ũrĩa kũrĩa kwĩna mĩtĩ mwena ũrĩa mĩũmũ rĩu hau niho marakinyĩte
na ni urona ningi ni matindikite magakinyira miti mwena uria ina green hari uguo urona mwena uria kwa muhuano tari ungirora muci uria wi haria ni muci ukoretwo muno ni mai. In fact ni ati he ng'ombe mwene akiire haria no ng'ombe yo tondu haria akiirwo demu thutha wayo ng'ombe yo ndirabatara kureherwo mai, ng'ombe irehugura demu ikanyua mai. Mieri mihituku haha mai makinyite tio marari no marathie na mbere makiongererekaga ni undu wa mbura iria iraura. Komatoroka igania no komire muthenya tondu wanegenia kana ta gaka ri geguthie na hau wanegenia ni muthuri ri kwigoca kariminu gathio gaikara mai ni mamaya mikarite hau kenyita ruthia ona ni herega mutumia kwiikia na haha uguo. Tuna Mr 22 iria e mita mita ta 10 kuma haria mai mari no na mita ta 10 uguo kwi mai mangi riu mena the wa micii kuria andu maranjiraga ona cioro ciao tha ici cie mai-ini na ni gwati munene tondu na mai mau no marakinywo Nairobi na riu nginya cioro matirathie ta muciro na haria hakuhi uguo ni gwenda kuria undu ucio kuo wi ugwati ta mogwati maria mangi mekwo andu a disaster management mugitara uhoro wa kuria kugikora hite mai ona Karimeno damu iririkanwo. Marauga ugwati uyu wothe urongerereka ona makiria riria gwatuka amu itura riri riothe rikirite nduma amu hari itingi cia thitima iria irehaga mwaki mwena uyu igereire demu-ini ni ciatoririo ni mai na waya igithikwo nimo. Turacera kwa Margaret Wambui uria uratutariria hau iria maraikara nayo makiria riria kwaura utuku. Mundu tani na ndembe murwaru ri kwa Isatha Kameri ekure ta jikaraga the ne kwa na ta nguhetwo ni toro tugithie na kiguita kumenya kabambia ngemenyaga riu kakirigwa atiriri riu thirikari ino kataigwagira ndutha nyumba nino na mo mai ni mo maya turigite na haha ni tuigirite na mathigio uguo o ha kurigiriria tu mwana ndakai kuhituka na ni kwanje turaikara na guya muno nundu wa ciana tondu turaikara tukihahuka mwana kunina ndagika igiri utamuonete ni urikara ukihahukaga na muno ni turamaka ni undu wa mbura ino iraura tondu tutiramenya kana no tuhofanirio ndagika yothe. Marauga dalili ciogwatiorio makureire maitho ciambiriirie kwiyumiria thutha wa kioro kiria kirari haria mbembe ici iri kuhofoka na kumerio ni mai magitigira nyumba ciao tigakorwo ari cio igucoka. Kihura nguo ha tuiguire kindu kiagamba tukihugura tukiona ni kioro ni kugwatia giko tandu thiu ni kio giki kihaho giki kiagwire giki hofoka na ungirora thini wakio kwina mai kuu thini koguo mai mane turamenya no nginya koguo meguko nyumba-ini ndiko ketana hau ngihanda tumewe ndeigwa tututu ngarigo he nyamu ndeigura rauma ere na murimo uria angagitarara ndirora yaka giagiuka ngeca kora ne mai magambenia tutu ni ndeino kana itakete ngwekaga ni gwitigira tondu mai moka atari makumbi ni undu wa ruhuho moka makagutha haha ukigika-ini ciana no kura ciorire. Thengia ugwati uyu wothe marauga matingiuma guku one ngiura ya marurume o nginyagia riria maririhwo mbeca cia migunda yao na iria imwe yayo irikitie kumerio ni mai na kuria gutigaru no kuria marona oraro. Ingirihwo no nyume no itarihitwo ndingiuma ingigithie ku ona kungigio gwati tondu akomenda guteithia aria makua ri tutigekue magituteithia magiteithia acio meguteithia noguo turerwo ati ntukuo tuthamio tukimengeretwo kiria gigitu tondu korwo twaga utanengeretwo tungikiuma tuthie ku hindu ingi mokire magitwira ni meguturihira nyumba marihire nyumba mweri umwe tu meri uyu ingi ugitiganirio guo. Kuringana na mubunge wa gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia thirikari ni irikitie kuiga keheri mbeca cia kuriha aikari aya no itire irarekererio. Tungiaria na thirikari na ngaria na National Land Commission na ngaria na Water Services na ne tureritwo twaheo milioni 150 niguo turihe andu aria makuhiriirio ni mai muno na njugi ati ni tukwenda iharakishwo gutumwo mibango ya gustuma guku ground iharakishwo na njira nene muno tondu gutiri bata ugoka kuhe andu makuitwo ni mai itikamateithia. Tau ndeigure radio ikirwo ikiuga ati gukura thiku mugwanja nie ndiramakire ona ngora mutumia ona iba yakwa riu tuguthie nako
Kioro giki kiria kirikitie kumerio ni mai na gikahoboka nikionereria kiugwati urio kuriire aikaria ya maitho makiuria thirikari ihikahike mitaratara ya kumaruta guku mutino makirio tanoneka no makeru makeni matirauma guku matarihitwo. Ngiribotera Inoro TV kuma itura ria Gituamba Gatundu ya Rugongo county ya Kiambu jitagwo Jenga Wabui. Na tugicokereria uria wari minista wa kigina bururi-ini Robinson Githae kuruguria mafuku 15 Turakunyita ugeni Delight na Kuru Phase 2 ukirehero ni Username Investments. Turakwenderia eitho vaneka na ngiri 950. SMS kiugo na Kuru kuri 20321 hura 0725 000 222. Skiza chapa ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa ushinde. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei. Uneki tigotora nyumba no mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. Heka undu njui mutoi ukai. Baba ko ko turehaga. Endi, nikutara tinana nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne gribaka na keda ma mirongo ere deposit gibaka na matatu. Balance ori hena mieri taratu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Kinyaneria kiroto gyaku gya guikara na kuruta wira nja wa bururi ta caregiver, certified nurse assistant, barrister na mixologist. Thukuru-ini ukinyaneirie ikiro wa Milestone Institute of Professional Studies. Ici ne kothi kinyaneirie international standards ukuhotithia kuona wira. Me intake no irathie na mbere. Tuthomithanagia full time, part time na online. Tucerere Thika, Tree Building, Nairobi ni Agro House first floor, Nakuru ni Highway Towers 8th floor, Eldoret ni Saito Center, Mombasa ni Juma Center Digo Road na Kisumu ni Jubilee Insurance House 2nd floor. Uhoro makiria hura thimo 0722-972-438 kana 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gorore ngitondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest itoneo ethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House 3rd floor na tuwe Mombasa, Kitengela na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed. Security na thukuru. Kanitha na thibitarĩ. Handũ ũkoroka gwaka rũciũ. Nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited. Mũciĩ waku wa ũigithia. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Buona sana. Rai, uko ni kwa Inooro TV. Gacĩrithia ũrĩmi waku wa ngũkũ na Notix. Huhĩrĩria Notix kĩaga-inĩ ũnine kaima na tũtambi tuothe twa ngũkũ ta thuya na gutu. Notix ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Notix, ndawa namba 1 harĩ kũnina tũtambi twa ngũkũ kana mahiũ kuma Kenagro Suppliers Limited. Tuthiete na mbere o wega tuthie na mbere na mohoro maitu na nĩ atĩ ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna na hau kabere ũrĩa wekaine ta Robinson Njero Gĩthae nĩ arugũrĩtie mabuku rĩmwe 15 gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Muoroto wa mabuku maya na marĩa mananĩtio ta The Trial Series nĩ kũhĩmbĩria ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa ũndũ ũmwe na kũheana ũhoro mũrikĩru wa njamba cia wĩyathi. Waithĩra wa Nduati na ndeto ĩno. Ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna mwaka wa 2011 nginyagia mwaka wa 2013 na oho barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Ngeretha kuma mwaka wa 2014 nginyagia mwaka wa 2019 Robinson Njero Gĩthae nĩ arugũrĩtie mabuku 15 The Trial Series gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Muoroto arĩ gũkũria ũtonga wa ũndũire wa Africa. Mabuku maya oho nĩ maratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ njamba cia wĩyathi ta Dedan Kimathi, Tom Mboya na Ngenge na oho kũhe mwĩhoko arĩa mekũmathoma na njiarwa cigũka. Now, when my tour of duty ended last year, I said now I have this opportunity and now to complete all those books. The famous Dedan Field Marshal, Dedan Kimathi. Again, we don't know how he lived when he was in Aberdare Forest. So again, I've tried to imagine, what kind of tribulations did he go through. Arataro hamwe na atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie ũruti wĩra wa Gĩthae. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira Gĩko Mwaniki Gacoka nĩ orĩtie Akenya kũrĩmĩra ũndũire wa gũthoma mabuku. I wish all of us, because I think as Kenyans, one of the things that we really need to do is to embrace that reading culture. That every time you see somebody has written a book about the memoirs, to read and see what they have said. When I was young, I was a very great fan of reading novels. I think in my life I must have read over 1,000. So, Ambassador, congratulations. I remember the first time when my uncle told me anaandika vitabu. I'm like, okay, where do you get time to write? Akaniambia venye unapata time working and writing books is the same way I'm going to do it. Family ro hamwe na arata nĩ maugĩte mũhiano wa Gĩthae nĩ wa gwĩtĩkĩrĩka na kũhĩmbĩrio nĩ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.
na mboto cia urumwe wa mabũrũri ma African Union na iria nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kwehera bũrũri-inĩ wa Somalia mweri wa 12 mwaka ũyũ wa 2024. Mboto ici iria nĩ hamwe na mbirarũ oro ũndũ ũmwe na borithi makoretwo bũrũri-inĩ ũcio nĩgetha gũteithĩrĩria kwĩrũgamĩrĩra. Ningĩ gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa ũrĩa maũndũ maregariũra kũrĩa mwena wa Somalia, Karũga wa Mwangi nĩ aratarĩria kana thirikari ya Somalia ĩrĩ na ũhoti wa kwĩrũgamia wona mboto ici ciothe ciauma. Mĩhang'o ya itoi cia Al-Shabaab ikoretwo ikihotomio thĩ nyũmũ maĩ-inĩ na kuma rĩera-inĩ nĩ mbũtũ cia ATMIS iria ikoretwo ikienda thirikari ya Somalia ĩrũgamie, kuona hau mbere itoi ciakoretwo igĩathana icigo-inĩ itiganĩte na kũngania magoti. Tũrerutanĩria ũrĩa tũngĩhota nĩguo gũkinyia Dithemba mwaka ũyũ nĩ tũkũhota gũthũrima na kinyi harĩa tũkinyĩte tũtanehera bũrũri-inĩ ũyũ. Before we exit the mission area. Mũhaka wa Kenya na Somalia nĩ wahingirwo kumana na wagi wa ũgitĩri na ndũrĩ wahingũrwo thengia wa President wa tene Uhuru Kenyatta na President wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud kũiguithanĩria kũũhingũra. To date the borders have not been opened and tũtirekanĩtie na ũhoro wa Al-Shabaab kaimana, koguo twaga kũhingũra mĩhaka itoi ciambĩrĩrie kũingĩra bũrũri-inĩ witũ. Security forces why we should not open the borders as at now. Hihi thirikari ya Somalia nĩ iharĩirie kuerera harĩa ATMIS ĩkinyĩtie. We appeal to continue the work of the ATMIS. Niturahoya ATMIS mathie na mbere na wĩra wao. Tutingiuga ATMIS mathie, niturahoya ATMIS mathie na mbere gũikara. Turute wĩra hamwe. We appeal to thirikari ya Somalia ĩrĩ na makereka maingĩ ma gũthiĩ, kuona thengia wa thĩna wa itoi cia Al-Shabaab. Thirikari ĩno no ĩrabatara kwambĩka honge itiganĩte cia thirikari arĩa nĩ hamwe na cia ũgitĩri ta borithi. Kũrĩ na thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ na no njuge atĩ nĩ marageria mũno. When we were drawing down from some areas. Rĩrĩa twanakorwo tũkĩeherera icigo-inĩ itiganĩte, andũ nĩ marũmagĩrĩra mbirarũ na nĩ kĩonereria gĩa atĩ nĩ moĩ bata wa ũgitĩri. It is important to have security around. Icigo iria itoi ciũmbũrithĩtio ta Doble no nginya ikorwo na ũtongoria mũrũmu kuma thirikari ya Somalia nĩguo itigacoke na thutha. Kũndũ ta kũu nĩ gũkũbatara motungata nĩguo andũ matigacoke kũrĩ Al-Shabaab. Gũgũbatara barabara, thibitarĩ, irio, mathukuru na maũndũ ta macio. Schools and the like. The current effort is to make these centers ũndũ wa bata nĩ gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra icigo-inĩ nĩguo gũkorwo na ũthii wa na mbere na biacara mau makinyanĩra na gũkoragwo na ũgitĩri kuma kwĩ mbũtũ cia Somalia. From the Somali security forces, then we'll be okay. Mbũtũ cia mabũrũri ma Afrika rungu rwa African Union kana ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika rĩu ikirie kwehera bũrũri-inĩ wa Cumarĩ thutha wa gũkorwo gũkũ gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 10. Hihi thirikari ya Somalia nĩ iharĩirie kuerera harĩa makinyĩtie. Ngiribotera Inoro TV kuma bũrũri wa Somalia, Doble, yetagwo Karũga wa Mwangi. Thegio Karũga nĩ ũndũ wa gũtũtwara kahinda ga thikũ ithatũ kegiĩ kũrĩa Somalia na ũhoro wĩgiĩ mbirarũ kuma hingo ĩrĩa ciathire gũteithĩrĩria bũrũri ũcio. Nĩngũkwĩrĩte nĩngũkorwo na mũgeni thĩinĩ wa studio cia Inoro TV tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na mũno makĩria marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana Professor Peter Kagwanja, na nĩ thegio nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũthikĩrĩirie mĩario ya president? Nĩ ndĩmĩthikĩrĩirie wega na ndacoka nginya ndamĩthoma nigetha njigue wega ũrĩa aroiga. Na mũthenya wa mũthĩ Professor, andũ aingĩ nĩ matigwo na ciũria nyingĩ mũno makĩria. Wa mbere, thukuru cierwo ciambe cihingwo kwa ihinda, nĩ kahinda kaigana atĩa kaiganu? Gwĩcia speech ya mũgathe mbere twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mbura. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mbura, tũcoke tũmũcokerie ngatho. Ng'ombe itirahũta. No tũcoke twarie ũhoro wa thirikari. Thirikari nĩ ĩkĩte wega ũgũtuĩka yokarĩte maũndũ-inĩ ma tondũ maũndũ maya magĩrĩirwo kũbangwo tene. Twĩna department nyingĩ mũno, meteorological ministry ciana gũtirĩ kũndũ tũtarĩ. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩbangĩte makĩria ũguo twĩbangĩte. Andũ 210 gũkua nĩ ũndũ wa mbura, na tũratete angĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩga ya mĩaka 5. Nĩ kuonania nĩ tũkwenda twĩbange makĩria ũrĩa twĩbangĩte. Rĩu speech ya mũgathe wa Mĩrora nĩ njega
tondu ni rakioneka ina to maundu turia makiugite megwika kuhinga cukuru horo wa guthamia andu no kindu yaga ni budget na no twagite ya covid ungicompare ungirigithania Kenya na mabũrũri maria mangi ta China kana Germany kana maria mangi ukona bũrũri mbere wambaga kuiga kagina ugacoka kuiga kwina state ya emergency nigetha wathamia mundu kuma hari ginya hari ari akamenya uria gwika atia egwikara riu atirone kaina mubango very clear tiga miario ya tondu mwaria mutongoria no ginya ngiaria no hatirone kaina mubango mukinyaneru ucoka ukaigua wakoneta icunji 10 hari icunji cio 20 cia miario ya munene nyingi irario horo wa climate change itirario horo wa thino ria twina guo ha irario horo wa rucio miaka 15 yukite uguo na kahinda-ini karia kari haha mundu ambaga kuga ino niyo bea ire nyumba twambe tumike atia tumirute tumihure yume nyumba tumiurage riu ni undu ucio uhoro ucio gakorwo nduraingira na wega tondu ndurakwira tugwika no kahinda gaka na nigetha tugie na maumirira maya na maya ni thikani kwendwe irore makeria riu ni tuge niyo ya dem 178 mwe yakwa dem icio ciarorwo ri tondu makiuma gwakwa na mauga ndina thina na hanini ri no riu iria ciina thina ri nacio tugwika atia nacio President na niwega ni undu wa kugweta hau President akiaria ginyagia muthenya wa gatatu ma thiini wa mambura ma aruti a wira kuria Uhuru Gardens ni acokerire kwarita o ringi bururi wa Kenya na thirikari ndari na mbeca arigitani cokai wira tutire na mbeca omothe ateterithiera ministry citiganite thi mwibange mumenye uria tuguteithania andu wa wendi mwega mwibange mumenye uria tuguteithania number 2 Raila Odinga nake ni aririe muthenya wa omothe ayara President nirire bururi wi ugwati-ini munene muno makiria no President auga ni crisis ekuo ndeto ino yothe irakwira atia ndirajira atiriri kiria gitumire andu a Mount Kenya maikie kurora maikirie no ndwa maundu maya meri pere ngaragu yo ya miaka 5 twagweta na uhoro wa COVID-19 uria thirikari ya uhimbiirie na maundu maria yekire tondu ambirie kwari uhoro wa VAT kwari uhoro wa kotire kuheana this remission uhoro wa export na hindi wandu marari uhoro wa ya kuria na gia kunywa manyumba mao na matire ru andu makigena marakara nikio kuona githurano kiu kiro imiro yakiro imereire na rugo gikio muthire andu hakuga mbeca iria twaruta cia guteithiriria andu ni ici ni bilioni 3 kana bilioni 4 nigetha igairwo wakona ma DV ma PC na andu aria angi kuria mari mahote kuruta wira na ukuoneka wakona tacio maragire na madslide kuria kana matuika mwena wa Murang'a riu turathi ku tutwikite andu metagwo kiria disaster tourists riu rucio gagithi kwirorera andu tondu ri kindu urakua kana kindu thirikari na concrete kana ni thirikari cia matura cia counties kana ni thirikari ya gatagati tondu guteithiriria ni kuga kigina giki nikio twaiga ugacoka ukandikiria wakoni state of emergency kana disaster wererwo ni Raila turandikire ni undu waki nigetha tondu hari maundu mekwendwo mekwo na no magarare watho tari kujeheria mugunda wakora ndina taito undu ari kundu kungi ati to ne gwika ati biro muno thigo tini na ngothitange no kwina state of emergency ndungikate ndungithaga ona yo thirikari yenyene ndire protect ikuma maundu maria yagirirwo gwika ni kuonania ni gukona mathina maingi na njira yo na ni njokire hau tukwaritie tugetire thirikari ni kundu ibange makiria uria rebanga tondu wathoma speech ya munene ni kwandikirwo kiandikirwo na akiheo brief tondu guo tugikaga tugitaga munene ri aria maramutana ta andu NGO cia kuga ni ya mwagerirwo gwikwo you must do this you must do this thirikari yugaga ni tugwika uu ni undu wa gitumi gikira ni undu wa moimiriro maya ndagikeno President augire erire ministry ya githomo ya berugamie githomo thukuru nyingi guku Nairobi nicio riuriro ria andu aingi aria marathamio ni miaraho eno ya mai hihi githomo na thukuru ici nyingi ni thukangu ingi cioro ni ihofokereire na maundu matiganite ndeto warora thiini wa ministry akerwo nao ma minister ake ni maramugoithia ntoronire nginya mithikari nturi muthenya wa ira ni arambiririe mutaratara wa gukorwo akihagurwo President ena andu aria magiriire akumuteithiriria wira ni twapiririe mbere tukoiga atiriri ungitikira ati thirikari rio irariho
nä rarutaga wä ra nä rae na andå nawe å ke na andå aku ä yo nä yo ä tagwo gä thomo-inä continuity na andå kå thiä na kå gä na continuity ä yo nä yo ä tå maga thirikari ä gacä no å ngä ciria gå tirä wä ra å rarutagwo weheria andå othe å coke å rehe andå aku na matiå nä atä å rarutagwo rä u mwambä rä rio harä a mbere nä tå kwaicia ä higa kä rä ma igå rå gacoka kä na thä no twarie tuge atä rä rä thirikari ya Mugathe we Mugathe nä må thuri må gä må no na gå tirä må ndå å ngä kararia å gä wake nä må nene må no no må tongoria menyagwo nä arä a marä nao må thå ngå igaga atä show me your friends nä getha nani ngwä re wä å å gacoke koiga atä rä rä må tongoria akoragwo arä ikuo tu atari arä na kä nao agäkorwo atari arä othe wä nao hakuhä nao gå tirä må ndå å gä kå ruta irima rä rä u nawe å gathi irima na kä nao nä tå kwendwo bå rå ri å yå wä na andå aingä må no athomu gå tonya nyåmba ä na andå makä ya atatå mena digiri angä mena nginya digiri ya gatatå na matirä mawä ra hä ndä ä yo na ithuä tå rathi kwandä ka andå må ndå taginya na kä na mawä ra na Kenya ä no nä itå ithuothe thia Kamau kana Njoroge kana Otieno nä itå ithuothe å guo må ndå tå he wä ra må ndå å rä a å kåhota gwä ka atä kå ruta tå tikahe må ndå atä tondå nä agwetheire kura kana nä agwä kire atä agwetheire kura tondå må rataguo no tuoka public service itirä wagwetheire kura no tagwetheire kä kura andå mandä kwo mawä ra kå ringana na mathome kana mena å menyo na å hoti kaundu kangä å kä rora thirikari-inä na ndä yå ragia nginyagia kiumia gä kä nä tå ronire kå rä a Murang'a kwanyu ituä ka rä ahanä ka tå rona ngucanio cia atetia Mount Kenya hinda rä rä kwä na crisis å rona ndä athiä handå arauga ndatå må nä må nene ndagä ka nini nake må nini arathiä nake araheana å teithio wake tå ronia Wanjikå atä nä kuonania atä rä rä ke twambä rie tuge cigå thua ndongoria itikinyagä ra nyeki nä guo twä ragwo nä må gä kå yå na twathuirio harä a gä thurano mbere ya gä thurano tondå nä twagä gå korwo twä bangä te å nä agä gå korwo atå bangä te tondå woima wathani-inä nä woima wathani-inä rä u twacokire tå kä reherwo andå tå kiuga mwena mwe UDA andå othe a mwena å rä a å ngä nao magäikara mä cia Maina wa Kamanda na arä angä othe kå rä a marä må ndå andå arä a marä no menyo hau mbere marä mä ciä arä a nao marä gå kå rä nä kå hå yå ka rä u na njä ra nguhä tå gakorwo tå hana atä twä mbå ri itarä na må rä ithi tondå må rä ithi nä athire na ndatigire tha må rä ithi å ngä rä u tå gakå runjå ka atä a rä u tå racia cia ndändi na tå karia cia Gachagua na icio ticio twagä gå korwo tå kä aria twagä gå kwaria å horo wa å tongoria wa bå rå ri na tondå nä ithuä twä na thä na nä ithuä twä na ciana ciä manyå mba itarä na mawä ra nä ithuä twä na mä gå nda ä yo ä ragä a matuä ka waigua andå arä a maratwarwo nä rå ä gå kå Kijambe na arä angä nä agä kå yå nä andå a Mount Kenya å ngä thikä rä ria kå rä a kå ngä wakorwo nä Garissa kana kå rä a kå ngä andå nä marehete tå tarå thä rona andå makä rithia na tå tarå gå kå gwitå gå tirä må ndå å rekwo atä a tondå mbå ri ingä aga må rä ithi no ikare yo nä hiti rä u inegene rä u raigua rä kä hå yå kå gå kå nä å ndå wa gå korwo twä na vacuum Wanjikå professor o wa Mount Kenya niwe ureyuria ciuria iria nyingi atongoria nitwamuheire kanya thiei thaa ici makaria ma family 52 kuria kwanyu nicio cirahutirio ni ituika riu na maundu mangi marahanika mundu uyu wathi wagwa nake gwake na ndege waheana mbeca ona ndukwenda kumenya mibango ĩrĩa ĩgũbuatĩrĩrwo wacomoka na wathii tureyonania thĩinĩ wa kĩhinda kĩrĩa kwĩna ihoru na kwĩna nĩkĩo ndamĩta atĩrĩ disaster tourism atongoria othe matuĩkĩte tourist na marathiĩ kũprofetia disasters-inĩ tondũ rĩu wakinya kũu weyonania rĩ ũgatuĩka we wĩ ngoro njega mũno no ngoro ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo kuma mũndũ kĩũmbe mundu agĩrĩirwo gũka agatangatha thirikari ĩkũmwĩkĩra ũũ no nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa twĩkĩte atĩa tũbangĩte tarikana hĩndĩ ya Kibaki thutha wa crash cia Rift Valley andũ merirwo wakorwo nĩ andũ a kũrĩa maĩ mahiũ na kũrĩa kũngĩ merirwo ikarai haha kimemia na thuri arĩa angĩ marĩ kuo makĩbanga ũrĩa mabangire andũ othe magĩtwarwo mĩgũnda ona akorwo gũtwarwo ĩka ĩmwe na warĩ na ĩka ciaku ithano wĩ harĩa weka atĩa waigwo tondũ hena mũbango warora hĩndĩ ĩyo ministry ĩrĩa yathondekirwo ya tondũ yakĩrĩ ho ya resettlement na rehabilitation ministry ĩyo yana kĩgĩna ya kũruta wĩra ũrĩkũ ũcio rĩu harĩa tũtarona haha rĩ tũrona andũ na tũtarũ na tũtege na ngari nene ĩrĩa yakwa tũgathiũrũka kũu ithuĩ tũhana atarii aguthi kwirorera tore tuthiaga guku akibira guthi kuona slum tourism riu nitwakigia na disaster tourism na gwiciria Mount Kenya niyo attraction ya disaster tourism riu gwiciria
Mount Kenya nä agä rwo å tuä ka gazetted ta disaster tourist area tondå kuo tå ragä thiä gä tugä gå tirä må ndå tarenda gå thiä kå u ahå rwo mbica no å ngä å ria andå agä tugä kä rä a matigä rwo tondå må ndå othe aragä thiä na må tu no kwä rire må tu nä guo andå acio mabatarä tie nä guo kå rä mabatarä tio nä ndawa kå rä nyå mba icio nä igakwo maå ndå macio nä magä rwo gwä ko må bango å bangä two wega nä thirikari na twä na thirikari igä rä ya gatagatä na ya macinani tå kä rä kia maå ndå rä ngä matatå kwä na må gomo wa rigitani kwä na mbura ä no ya må ihå ro ä rathiä na mbere nayo cio thukuru nä hinge na maå ndå marä a mangä we harä a wä ikarä ire hau wä ikarä ire thä inä wa gä tä kä u å ngä ra thirikari atä a kwa ndagä ka rä ngä ä mwoguo ingä ra thirikari ä coke mbaranginyo twä kage maå ndå na må taratara tutigekagire maundu soko mujinga kana kuria thoko-ini ya kamakwa kana kuria kungi mibango ndibangagirwo nyithangabagirwo thikira mubange mutuoni uria tubangite nigetha muraia kana mundu wa kawaida wa njiku na uria ungi akamenya thirikari ni uwireka no uhoro wa kuga umuthi rucio koigwo ungi koigwo uguo mandagitari tucoke tugie na priority umenye mwana nyita ucio tugathi gutwika ndagitari ucoke utwika ndungi muhe mushara na atwika enda intern ukamwiraga ati ni hindi ararikirie kinyamu icitagwo cat continuous assessment ati ndoe kuhuthira mbeca ciana icio ni ciria njugi muno gatagati-ini gaitu na nicio turathi kunu hakuria na migomo handu ha kumoya tumayukie kaba tumethagire indo kuria mekuona no makoro mariki mawira. Thank you muno Professor nĩ ũndũ kahinda gaku na ngwĩhoka nĩ ũkũgĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Thank you muno. Ndacokia ngatho kũnjĩta. Thank you. Thank you tukimana Professor Peter Kagwanja ũrĩa ũkĩohagĩrĩire maũndũ megiĩ ũteti na ningĩ nĩ mwarimũ thĩinĩ wa University wa Nairobi. Kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũingĩre iharo-inĩ. Ngucanio cia kuhitanira gikombe kia FKF ikaingira semi-final muthenya wa rucio kiharo-ini kia Dandora. Turakunyita ugeni Delight na Kuru Phase 2 ukireherwo ni Username Investments. Turakwenderia eitho vaneka na ngiri 950. SMS kiugo na Kuru kuri 20321 hura 0725 000 222. Thegio na kuri we mwendi wa mathako tuingire mwe kwa mwe thiini wa iharo-ini. Kirabu kia Murang'a Seals ni kihariirie wega kuigana mbere ya ngucanio ya 28 thiini wa ligi ya guku bururi-ini makinyita ugeni atongoria ligi Gor Mahia thiini wa kiharo gia Sebastian Park. Timu ya ici ngucanio-ini ya mbere kiharo-ini gia Kasarani mwaka muhituku mationire bao o timu na muthenya wa rucio kila mundu ni ahitite kuinukia pointi 3 Gor aria nio matongoretie ligi na pointi 57 maigite mwanya wa pointi 9 gatagati kao na Kenya Police FC aria ni namba 2. At the business end of the season, we know that every point now feels like it's worth more. It's not. Ultimately, points in match day 1 are worth the same as match day 25, but it feels like it's worth more now because we're edging towards that objective of trying to retain the championship. So this weekend's another big opportunity for us to, move towards that. It's obviously a big game as well, but first and foremost for us, it's 3 points. Nacio nyarari thiini wa ngucanio cia kuhitanira gikombe kia FKF Cup mwena wa airetu arangeri aikereka ya semi-final muthenya wa rucio. Ngucanio igiri cigathakirwo kiharo-ini kia Dandora guku mucii munene wa Nairobi. Kocha wa timu ya Zitex Sparks Bernard Kitoro ni augite ati ona thengia ya gukorwo na maumirira matari mega thiini wa ligi ya gibururi na ari na uma nyarari ciake ni cigukorwo cigika wega thiini wa ya muthenya wa rucio handu-ini hake kocha Rama Vago wa kirabu kia Kibera Ladies ni augite ati muthenya wa rucio magathaka ngucanio ino ta finals.
tumejipanga vizuri, preparation yetu hata unaona wasichana wanajua hii ndio ile kitu ambao sisi wenyewe tumebakisha. Manake ligi pale imekuwa ni msimu ambao sio rahisi, but najua tunaenda kubakia. This is our first semi-final so far as Zitex Sparks, and we want to produce the best of us in it. The mood in the camp is too high. My players are highly motivated for the fixture. Itakuwa ni tough, itakuwa ni rahisi, so tuna try our best tuweze kushinda, at least tuweze kuproceed to the next level. Hiyo ni finali. Na hatikire ndotagaja hau neho tugukorwo tugitirihira mohoro ma inorotha ithatu ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura na gutwarana hamwe nani hwaini wa muthenya wa muthi ngwihoka ntwakumenyithia ano wanyotoka uria bururi weikarite na weekend ino ndugakigie na mihango miingi magwa kwina kihuhukanio mbura no irathie na mbere andu mathie na mbere na kwimenyerera ngugutiga na tabarira ya wathire ku na thutha ucio ndona mwena uria ungi wa studio area ingi andu ni maingira kwina heho no maingira ta mena vest ni undu wa tabarira ya Mugithi. Tucemania kiumia giukite thiko ciothe ni njitagwo Gishimo Joseph tuma na Liz wa Ngari ugie na utuko mwega. Tabarira ya wathire ko umuthi mwena wa Gikingi Nyahururu kaunti ya Laikipia. Mushine kwa mutumia uyu tuthianetie nake kwina kiuria gitari na macokio. Kiuria kia Leni Wachira athire ku. Mwana wako ni athire December 7 2001 na kuma hindi yo ndiri ndamwona. Leni ni mwana wa mutumia uyu na kiuria kia Leni athire ku no kiuririo tabarira-ini ino. Mbere ya orete o niguo turataririo kihumo giake guku Nyahururu. Wachira thomeire DB primary school Nyahururu na akirikia class 8 na akihituka agitwa Ndurumo High School na arikia Ndurumo High School au makiuga kwenda course ya thitima na agimutwara course ya thitima na agithoma na akimenya na niekagira Nyahururu thitima kundu kuingi. Gicoka ngimuigira gatuka Nyahururu hando na hau go down indo cia thitima nigetha onage hari aritindaga. After some time wiro cio kihara wa harari akiambiria kuhaso guku Nyahururu gwetherera ngiona ni arahinyiririka akinjira nwende guthie Nairobi tondu brother yake no munini arikitie Kabete Technical na ni ikara kanyumba ndakomborete mathie maikare nake nigetha muone kana ni arionaga wira. Ngimwira ni sawa. Arutaga wira uriku na ekura atia? Agithi Nairobi, that was August ya 2000 na magikana muru wa nyina na no ndakiria nyumba na ngamatumira irio na ari na koure ngirwo ni ahonoka na thia gwa Pastor Moiro. My brother we ho ya America ri ari guku Kenya ni mathia nake Bible study Dagureti. Kogo muthenya ucio akwaga maumite na my brother kanitha Dagureti Bible study magithi kwa my brother Otiende makiro mokira my brother ari na clinic kari Huruma na nikuo maikaraga Wachira na Ngonyi akiuga makiikulukania nake akira anikwati anikore kegethambe nitukuonana rire athire gwithamba uyu wetagwo Ngonyi uma kihako na kuria hasagari aikorwa Wachira ni agukite ni thamba na nguo ciake hau no amweterera ri hwaini ndamuonire akioria mama we muthenya uyu ngi Wachira ri muri onake akimwira sha Wachira rokire ira gwithamba akimwira mutire nake akimwira mutire nake akimwira sha rotire nake akiuga no kone anake ala atakimenyete mamweterera week kimia igithira hindo matire maranjira kimia igithira makiamberia gukiuriria kumwetha ciumia igiri magithie niyo mathire moshari magithie jera magithie kuria kuguothe makimwaga. Uyu ethetwo nginya njera-ini ni miaka 22 kuma hindire athire na amenyekane athie ndathire Nairobi ngimwetha ngithie prison guothe ngithie borithi ngithie moshari na nginya athiete mukuru wa Njenga kurora kuona Mathare ndie ndamu cio ni muraihu mweru
uthio muceke na ari na gathenya kanini itari nene. Hihi we muciari wonaga tarĩ kũ kana nĩkĩ gĩatũmire akire biũ? Ndingĩmenya nĩkĩ gĩathire na mbere kijana kife tondũ ona ari na Nairobi na matigana na mũrũ wa nyina matarĩ na ũndũ akiuma gũkũ ndarĩ na marakara hati handũ twarakaranĩtie na ndoria brother yake kana nĩmaramenaine akanjĩra ca tondũ niĩ ambĩrĩria gũthiĩ kanitha na ankori niĩ hatirĩ handũ tũhĩtanĩtie nake. Ndoria my brother rĩ akĩnjĩra Wachira rĩ ona ndarĩ na ũndũ no gũthiĩ mathiaga kanitha na Bible study na ndarĩ na ũndũ ũngĩonekire ũngĩamenyekire nĩ atĩa. Mbere marĩa nini mareretwo kanitha-inĩ no ũrĩa ciana ciũkagĩra ciana nĩ ikagũthiĩ kanitha no hĩndĩ ĩyo rĩ makĩambĩrĩria gũthiĩ na my brother kanitha betagwo Cornerstone Dagoretti. Akiuga we rĩ arĩthiaga gwa Pastor Muiro tondũ nĩwe rĩ town. Rĩu rĩ nĩ athiagire gwa Pastor Muiro no tũtiamenyire after that nĩ atĩa gwathire na mbere. Akiuma gũkũ tũtiarĩ na ũndũ twarĩ naguo no nĩ ũndũ wa frustration cia wĩra nĩ wagire rĩ nĩ anyuaga njohi. Na anyua njohi rĩ aca mũciari rĩ nĩ no gũkĩmwĩra ti wega nĩ ndamwĩraga tiga na njohi ĩno na ndanyuaga ũguo atĩ nene na nĩrĩo rĩu rĩtaugire athiĩ Nairobi na ngĩũria mũrũ wa nyina nĩ anyuaga njohi akanjĩra ĩyokire nĩ rĩahonokire koguo na nĩ atigĩte njohi kũringana nao. Arĩ na mwĩhoko gũgakia mũthenya ũmwe mwana wake amũcokerere. Ndio nigetha athiĩ rĩ nĩ athoma Ndumo High School nĩ anjĩte mami ndũmĩra certificate ciakwa kũrĩ wĩra nyonete handũ ngĩmũtũmĩra certificate na kĩbandĩ akĩrĩ nakĩo. Rĩtarĩ ngĩmũria nĩ wonire wĩra akĩnjĩra ca no nĩ ndĩrerĩirwo na nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ o tũrĩ o gũkũ mami nĩngĩona njĩra ya gũthiĩ na nja rĩ no thiĩ no rĩu nĩ ndiamenyire kana nĩ atĩa kwagĩthire na mbere. Nĩ ndĩmwendete tondũ no mũhaka ndĩmwende tondũ nĩ ndĩmwendete nĩ mwana wakwa na no gũkũra ndĩragĩkũra na ndingĩenda kuma thĩ ĩno atacokete mũciĩ na nĩ ndĩmwendete nĩgetha ndĩmũhe igai rĩrĩa rĩrĩ rĩake. Nĩ njũĩ nĩ agacoka na nĩ njĩtĩkĩtie rĩmwe tondũ thutha ũcio mũtheri rĩ ndaikaraga Kiano Estate na mũtumia ũmwe warĩ neighbor mwanake wake aikara Nairobi rĩ twekĩra ngathĩti-inĩ rĩ akiona ngathĩti-inĩ akiuga atĩrĩ twarĩ na Wachira Nairobi after ta mĩeri 5 ũguo. Koguo rĩ niĩ njĩtĩkagia Wachira wakwa ĩmwe nĩ ndaririkana after mĩaka 3 yathira rĩ tũthiĩte mathiko gwitũ nĩ Nyĩrĩ tũthiĩte mathiko Nyĩrĩ rĩ twahaica matatũ ya twahaicire tũgĩthiĩ kũrara kwa my sister rĩ mwanake warĩ ngari-inĩ yo ndereba wa gĩcagi gitũ akĩnjũria atĩrĩrĩ ũnyina Wachira Lenini mamwĩta Lenini onekire ngĩmwĩra ndarĩoneka ngĩmũria nĩkĩ tondũ niĩ o ngari ĩno rĩ thiĩte Nairobi ngomboretwo rĩ industrial area rĩ nĩ ndonire Wachira na ngĩmwĩta Leni na akĩmwĩta nĩ moyaine akĩmũria kawĩrĩ gũkũ akĩnjĩra akĩmwĩra akĩmũria atĩrĩrĩ na ndĩ tu ũrĩa tuĩka ngathĩti-inĩ ndĩronekana akĩmwĩra no ndirende to nyingĩ magĩtigana. Leni Wachira tondũ nĩ wakirire ta thikĩrĩria mami wanyu haha. Mũriũ nĩ ngwenda na ndĩona ũkiuma gũkũ tũtiarĩ na ũru nawe niĩ ndirĩ handũ ndagwĩkĩte ũru na kũngĩkorwo harĩ handũ ndakwĩtĩithie kana ngĩaga gũtuĩka mami ũrĩa ũngĩendire kana ngĩka ũndũ gũkũrakaria nĩ ndahera ndĩ mbere ya Ngai na ndĩ mbere yaku na ndũrĩte ndĩmũhonokia kuma ũrĩa wandigire na ndaumire taũni ngĩũka gĩkĩngĩ kũrĩa twakaga mũciĩ na nĩ ngwendete na niĩ kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo Wachira nĩ kĩanyu na ngũnyi na nĩkĩo ndathũkũmaga ndĩhinyĩrĩirie nĩgetha ngamwethera kĩndũ gĩgatuĩka kĩanyu. Koguo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ gĩaku na ngũnyi wanyu ona ngũnyi ndĩmwĩraga Wachira angĩgoka kandĩmwe kandirĩ indo iria ndĩnacio akanengerwo nuthu. Nĩ ngwendete mũriũ coka mũciĩ nĩ ngwendete ngĩgena Wachira ũngĩũka no ngene mũno o ũrĩa ũngĩũka hana mũriũ niĩ nĩ ngakwamũkĩra ũguo hana tondũ nĩ ngwendete na ũrĩ mũriũ wako. Leni Wachira mĩaka 22 ĩkoretwo ĩrĩ ya kĩgagayo kĩingĩ mũciĩ-inĩ wanyu. Ndũrabatara kwarĩrio na njĩra ĩngĩ, ũrabatara ũrũgamie maũndũ mothe ũreka ũke waranĩrie na mami wanyu wonekane nĩ andũ anyu
na nigetha thayo ucokererie guko kwanyu. Njĩtagwo Simon Kibe Leni Wachira na nikĩo njũkire gũkũria wathire kũ. Deakin College. Muciari ndakunyita ugeni Deakin College where we train beyond the obvious. Twina ugi no menyo wa miaka mingi kothi-ini citu tutiko tuhimbiirie kothi nyingi tondu ni tuwi mugarura nyingi ndagage mwe gucura intake